nĩ ekĩra motungata mothe ma mĩgũnda mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩguo kũhũthia motungata kũrĩ a Kenya, akĩaria hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ. Arutwo 521 arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũthorobea thukuru-inĩ wa KISM Wahome nĩ atarĩirie atĩ ũkinyanĩria wa mĩtambo ĩno ya kĩrĩu nĩ ũrĩkĩrĩirie wabici-inĩ cia mĩgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, Murang'a, Isiolo na Mombasa. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi arĩ na riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 521 arĩa marĩkĩtie mathomo thukuru-inĩ wa mathomo wa ũthorobea wa Kenya Institute of Surveying and Mapping, kũrĩa Minister wa mĩgũnda Alice Wahome kinyĩtie. 521 graduates who have completed their studies successfully. The content of the course you have completed has equipped you with the appropriate skills and know-how in the latest technologies. Life is about growing. Don't make this graduation an end goal. Rather, let it be the starting point of further achievement and development. We have embarked on the strengthening research and innovation, promoting short professional courses, and exploring opportunities for regional collaboration and beyond. Our goal remains clear: to make KISM a regional center of excellence in geospatial training and applied research. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ Wahome oya mweke ũyũ kũhũrĩra ndebe makinya marĩa ministry yake ĩkinyũkĩtie harĩ gũtigĩrĩra motungata ma mĩgũnda na ũthorobea nĩ makinyĩrĩka kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩguo kũhũthĩria Kenya njĩra cia kwamũkĩra motungata ma mĩgũnda. Once completed, members of the public will be able to access the services online from the comfort of their offices or their homes. Currently, land services can be done online in Nairobi Registry, Nairobi Central Registry, Murang'a, Isiolo and Mombasa. In addition, the ministry has initiated the process of issuing titles to all public institutions, and that is supported by the government budget. Kũringana na ministry no gwĩkĩra motungata maya mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu nĩyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya gũkinyia mũthia ciĩko cia ungumania iritũ iria cinagia gũtũ rũhonge-inĩ rũrũ. KISM students are also trained in new technologies such as satellite positioning, geographical information systems or GIS, and remote sensing technology, making them highly competitive in the market. The many challenges facing us can be solved if, as a country, we embrace new technology in our operations, thus improving service delivery and fighting corruption. Oho Wahome nĩ atarĩirie makinya marĩa moetwo nĩ thukuru ũyũ na thirikari gũtigĩrĩra arutwo mathomo-inĩ maya nĩ mamũkĩra mathomo manyitanĩte na njĩra cia kĩrĩu, akiuga Kenya nĩguo bũrũri wa mbere gũkinyũkia makinya ta maya gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Do not underestimate what you have achieved. Kenya as a resource center country, we always compete very well when we go to international platforms. So just know that and tuck it somewhere so that when you go there, allow yourself, explore all your potential without hindrance or without being shy about it. We continue to modernize or review our curriculum, integrate emerging technologies, and strengthen our linkages with industry. Hari ni Kameme TV leto ni Bataru wa Mwangi. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ anyororetie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, akiuga nĩ arahĩngĩca mũingĩ wa Kĩrĩma, akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa KMTC mwena wa Kĩrogoya kaunti-inĩ ĩyo. Waiguru augĩte Gachagua nĩ ahagũrirwo na tiwe mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ, ekindĩra atĩ ndangĩrutithania wĩra nake. Ndarama cia ũteti gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ithiĩte na mbere kũhũrwo. Ũmũthĩ gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mũmbunge Gacoki Gĩtarĩ magĩũkĩra ũteti wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Atongoria makiuga Gachagua tiwe mũtongoria wa Kĩrĩma kuona nĩ ahagũrirwo. Gavana Waiguru agĩũkĩra Gachagua augĩte we ndangĩrutithania wĩra nake, no akonania ategũcoka kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩrĩa atũmĩrĩte kũiyũkia gĩturwa kĩa ũgavana. Niĩ kwa Wamũnyoro ndirathiĩ na siwambii na uongo na sitaki uongo. Mimi kwa Wamũnyoro
siendi, msiningoje huko. Kwa hivyo wale wananifuata wote na waambianga pole pole, kwa sababu onareredo mahoya go mathie mweno mwere mikora go bara kana ni wado mahoya go thiko ici majo nyegenda muke mwena wakware ndigemuruma goka ndimwarerie wega ndimwere nie reke ndimuonie mubango mugithie na nie ngumutwara mwena uyu no ndingioka nyambire ukwira we Jeni anga uguana kiongo anga ke. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati na ũrĩa nĩ mũthiriti wa kwĩ wa President William Ruto Gacoki Gĩtarĩ akiuga matigwĩtĩkĩra kwenderio guoya. Ũgwĩtĩkĩra tuikare tũkĩrumago na mũmere atĩrĩrĩ o ũguo maronire mbere wembe nĩ huo 2027 nĩ sawa tũkũmathe ndawa ya mũthendeko nĩ marwaru mũthende tũkũmane ndawa ya mũthendeko nĩ sawa kana mũretigĩra andũ aya muna guoya thabarĩ no tũkĩmĩambĩrĩria andũ aitũ mũmere atĩrĩrĩ tũgũikara barĩa gĩtinĩ-inĩ kĩa mũndũ ũrĩa wĩna kabiũ gake kia bũrũri nĩguo. Atongoria marĩtio ũũ hĩndĩ ya kũrugũria waki wa thukuru wa mathomo ma ũrigitani wa KMTC mwena wa Kĩrũgũya ũrĩa maugĩte nĩ gũkorwo na ũguni mũnene kũrĩ mũingĩ na makĩria arĩ kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Sasa tuko na KMTC. Alafu pia hii university tutashirikiana mpaka ile advanced education on health in Central Kenya iwe inafanyiwa Kirinyaga County. So that vile watu unasikia kila siku wakikuwa wagonjwa wakianza kutibua wanaenda India. Sisi tunaona siku zijayo watu watakuwa wagonjwa wanakuja Kirinyaga kutibiwa. That's our vision for the long term. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga Gĩtũgũ Wainaina wa Kĩari. Bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Amerika nĩ wĩkĩranĩire ũiguano wĩgiĩ motungata ma ũrigitani ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo gũteithia ũkinyanĩria wa motungata maya kũrĩ Akenya othe. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo nĩ minista mũnene bũrũri-inĩ wa Kenya Musalia Mudavadi na minista mũnene wa Amerika Marco Rubio. Bũrũri wa Amerika rĩu ũgĩtanywo gũitĩrĩra dola bilioni 1.6 bũrũri-inĩ wa Kenya kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Wĩiguano ũyũ gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na Amerika warĩ ũkinyanĩrio gatagatĩ-inĩ ka mweri mũhĩtũku no kumana na wagagu wĩgiĩ kũingĩrĩrwo kwa riboti cia Akenya cia ũgima wa mwĩrĩ ũgĩtindĩkĩrĩria wĩiguano ũyũ gũtĩrio. No rĩu President William Ruto agĩkĩra wĩira minista mũnene Musalia Mudavadi na minista mũnene wa Amerika Marco Rubio magĩkĩranĩra ngirimiti ĩgiĩ motungata ma ũrigitani, mũbango ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũkinyĩria motungata ma ũrigitani kũrĩ Akenya othe. The framework we signed today adds momentum to my administration's universal health coverage that is focused on supply of modern equipment to our hospitals, efficient and timely delivery of health commodities to our facilities, enhancement of our health workforce, and health insurance for all, leaving no Kenyan behind. This facility will also boost disease surveillance and emergency preparedness. Ngirimiti ĩno ĩkĩranĩirwo mũciĩ-inĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika kwa ihinda rĩa mĩaka 5 yũkĩte. Bũrũri wa Amerika ũgĩtanywo kũhe Kenya dola bilioni 1.6 iria ikwerekerio kũrĩ honge itiganĩte cia thirikari hatarĩ mĩhĩngo yothe. On behalf of the government and people of Kenya, I express profound gratitude to the United States, to President Donald Trump, and to you, Marco, for the commitment of $1.6 billion to Kenya over the next 5 years. This gesture of goodwill by President Trump on behalf of the American taxpayers reinforce our ongoing mobilization of domestic resources by Kenyans and actors and stakeholders in Kenya to the health sector. And I assure you that every shilling and every dollar will be spent efficiently, effectively, and accountably. Bũrũri wa Kenya
niguo bũrũri wa mbere kũingĩra ngirimiti-inĩ teno na bũrũri wa Amerika. Wĩiguano ũyũ gũkĩrĩ ũguo ũkĩgũmĩrwo nĩ nganja kuma kũrĩ Akenya amwe cia hihi riboti cia ũgima wa mwĩrĩ cia Akenya gũkorwo ikĩigwo ũtheri-inĩ kũrĩ thirikari ya Amerika. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Rĩu tũkwamba gũikĩria oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ cohondo gathengie mũtambo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tũcokereria na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũikara mũtambo-inĩ. Tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ. Kũrĩ na ngucanio ya mũgũnda mwena wa Makuyu kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa itanya rĩa gwaka nyũmba cia raithi mũgũnda-inĩ ũrĩa aikari mwena ũcio marauga nĩ wao. Aikari nĩ mamenereirie thirikari na kuga matikuruhanĩtio kuona thirikari yekĩrire kĩũria kĩgiĩ mũgũnda ũcio wa ĩka 40 matekũmenyithio ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ. Ene mĩgũnda ĩtiganĩte wodi-inĩ ya Makuyu na Kimorori gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ maratatia minista wa mĩgũnda bũrũri-inĩ Alice Wahome makiuga nĩ ekĩrĩte kĩũria mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa nginyanagia rĩu ikinyĩte mĩeri 3 na matiũĩ ĩkeherio rĩ makiuga mĩgũnda ĩyo ndĩrĩ na ũteithio kũrĩ o. Nĩ ũndũ wa kũhingĩrwo mĩgũnda itũ ĩrĩa yo tũrĩ na taitũ ciayo na tũkagirio gũkorwo na tũtingĩteithĩka na mĩgũnda ĩyo ihinda rĩa mĩeri 6 mĩthiru. Tũrakĩenda kũria atĩrĩrĩ waziri witũ ũtũhingĩire mĩgũnda nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩkũ? Nĩ wekire public participation? Aikari a area ĩno ya Makuyu megũthiĩ kũ? Nĩ kũrĩ na ciana cia ndigwa citigĩtwo thĩinĩ wa cia iria ciagũrirwo, nĩ kũrĩ na atumia a ndigwa matigĩtwo thĩinĩ wa cia iria ciagũrirwo, na thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa kũrokirwo gwatũranio nĩ kũrerirwo kũrogomio. Kũndũ gũkũ nĩ gwake
kundu guku ni kuri na project ciekuo nginya ni kuri na kanitha gugwikwo atia tondu CS witu ndararumira kihoto kiria kiagiriire gia gwita andu twike public participation. Makere mugudini wa Makuyu uria mugite magurire hindi ya thirikari cia kanjo kuma kuri thirikari na wahenetwo ni kambuni ya Kakuzi makiuga mihinga iyo yekererirwo matekumenya na matekuruhanirio thiini wa mubango ucio. Na ithuĩ nĩ tũrakarĩtio mũno nĩ CS Alice wa Wahome nĩ tondũ wa gũka kũingĩrĩra mũgũnda ũyũ waheanirwo nĩ Kakuzi nĩ ũndũ wa administration na warĩ ĩka 60 no twende kwĩra waziri atĩrĩrĩ akorwo akĩmenya hĩndĩ ĩrĩa areta andũ masavia agacoka agatumana gũkũ kũrutĩrwo wĩra na ndara involve mũmbunge wa gwitũ ũndũ ũcio ithuĩ ndũratũkenia. Aikari aya makiuga rĩu nĩ kũrĩma marĩmaga na amwe nĩ makĩte nyũmba cia mahiga na cia ngoroba na nĩ marehaga magoti ma tĩri kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a. Angĩkorwo nĩ ndĩna thĩna rĩ na ndingĩteithio nĩ mũgũnda wakwa rĩ na mũgũnda ũcio ndagũrire tene niĩ ti kũgũrĩrwo nĩ baba ndagũrire rĩrĩa yagatagwo tene ũguo ndĩ mũmemba wa tene hĩndĩ ĩyo ndarĩ na mwana wa mĩeri 6 ngĩgũra mũgũnda ũcio na rĩu ndĩrona ũthuri ũrĩa ndĩ naguo na mũgũnda ũcio nĩ mũhinge ingĩteithĩka atĩa ũguo nĩ oke atũhingũrĩre mĩgũnda itũ na atwĩre gĩtũmi gĩa hinge mĩgũnda na gũtige kũhũrithanio kwĩragwo nĩ ng'ania tondũ nĩ twamenya nĩ ũhingĩte rĩ nĩ oke ahingũre mĩgũnda itũ. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mĩrĩ Wamaua akiuga aikari makanjirwo marũa ma mĩgũnda yao. Wamaua agaikĩrĩta na kũrĩ minista wa mĩgũnda gũtarĩria mũingĩ kĩhumo kĩa matua maya. Kĩũria kĩrĩa twĩna kĩo kĩnene nĩkĩ kĩngĩtũma waziri akĩrũke watho mĩgũnda ĩgĩkwo restriction kana ĩgĩkĩrwo caveat public participation nĩ yagĩrĩirwo nĩkwo nĩgetha ene mĩgũnda ĩyo moimire nĩgetha merwo mũgũnda ũrahingwo nĩ ũndũ wake na no complainete nĩ interest ya mũthemba ũrĩkũ ĩho na mĩgũnda ĩyo ĩkũhingwo gwa kahinda kaigana atĩa nĩgetha mahote kwĩ program tondũ Wanjikũ ena right kũringana na gatiba ga ku exercise right yake thĩinĩ wa property iria enacio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Makuyu maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a rĩtwakwo nĩ Alfred Kenothia wa Maina. Mafitha borithi kuma mwena wa Tigoni mwena wa Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mũnene wa ciĩko cia ũnyitani wa kĩhinya ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Oscar Wanyonyi. Wanyonyi arerĩkana gũkorwo akĩhenereria airĩtu kũgerera nenda-inĩ na rĩrĩa macemania agakorwo akĩmaiya indo iria marĩ nacio mbere ya kũmanyamaria kĩmwĩrĩ na kũmarutĩra mĩkana ya kũmoraga. Kũringana na mũnene wa borithi mwena ũyũ Mary Shege, makĩria ma airĩtu 10 nĩ meyumĩrĩtie na kwandĩkithia riboti gũkũ mwĩkũĩrwo agĩtanywo gũkinyio igoti-inĩ. Ceceni-inĩ ya borithi ya Tigoni Limuru kaunti ya Kiambu nĩkuo tũrakora mwĩkũĩrwo mũnene ũrĩa ũrakuruhanio na ciĩko cia ũnyitani wa kĩhinya. Mwĩkũĩrwo ũyũ gũkĩrĩkana ahũthagĩra nenda kuha airĩtu ta ũrĩa amwe manekora mũtego-inĩ wa Wanyonyi maratarĩria. Ilikuwa last month November nikaingia online and on a dating app nikapata ameni text and then tukachat tukakubaliana kumeet. So hiyo siku ya kumeet akasema tukutane place fulani. So si akasema ananipick town. So nikasema ni sawa. So vile tulikutana alikuwa na simu off, like really off. Unaona? So mimi nikasema sifeel kwenda but ni sawa. So akanipeleka place fulani, tunatembea tufiki kwa forest tunatembea tufiki, anashinda tu akisema tunafika kwake. So kufika mahali ndo akaniambia nikae chini na nikoperate kama napenda maisha yangu, kama sipendi ataniua. Umwe thutha wa ũrĩa ũngĩ magĩtũcorera mbica ya ũrĩa mekorire makĩrũmĩrĩra mũndũrũme ũcio wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ na njĩra ya wendo ĩndĩ magekora hatĩka-inĩ. Akanitumia picha, nikamtumia picha pia. So akaniambia atakuwa town around 7. So that time hata mimi nilikuwa around hiyo area. So tukaendelea bado kuchat. Akaniambia tunaweza kuja Wayakiwe. So that's venye tulikuja, hivyo ndivyo tulikuja kutoka Tao hadi Wayakiwe. Tukashuka place fulani. Hapo ndipo
aliinsist tuchukue pikipiki to a certain place. So from there on hapo ndipo hata sikujielewa, so nilijipata tu kwa kichaka. Thengia wa iritu acio gutungio bara kuiywo indo na mbeca, mundurume ucio acokaga kumanyamaria kimwiri guku akimarutira mukana wa kumoraga. The suspect has been luring young girls and women in online dating sites, after which when they plan for a meetup, of which after meeting them, he ends up raping them. So far we have received like 5 cases which are being investigated. I am appealing to the girls and women who have been lured by this suspect to come forward and make their reports without fear, and their reports will be investigated, and the suspect will be prosecuted accordingly. Ni ndeto ikiritwo mukonde ni munene wa borithi Limuru Mirigacie uria uritie muiretu kana mutumia ungikorwo anyamaritio na njira iyo kwiyumiria na kwandikithia ripoti niguo kuona kihoto giake. The victim should report the matter at any police station which is near to them, and the same will be cascaded down to us, and we will take up the investigation. Gacie ni ahithuritie ati mwikuiro ucio arakoretwo arekereirio ni igoti thutha wake guikio ngono kumana na mahitia otamacio. Gukinyiria riu ni makiria mairetu 10 meyumiritie aria magwite moko-ini ma mwikuiro uyu makienda makinya mahiu make watho gutacukio niguo kuona kihoto. Ngiguithiraniria maria marahanika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Njau ya Kinuthia. Guku thi othe igeka kambeini cia thiku 16 cia kunina ngui makiria micii-ini mwaka uyu anyitite mingurani ni mathing'iririo ciigie ngui iria ciumiragia nenda-ini cia ukinyaniria makiria kuri atumia. Anyitite miaya ni mathingatite ahuthiri a nenda na makiria mbeu njithi gukoragwo mari cemba nenda-ini na mitaratara iria mangihuthira kuhura riboti ciigie uhahami uria mangitungana naguo. Atumia nio mekoraga hatikaini ya kunyororio nenda-ini cia ukinyaniria gukiringithanio na arume, undu uria riu utigaga atumia hatikaini cia kimeciria na angi makieruta muoyo. Guku thi yothe igithie na mbere na kambeini ya thiku 16 cia kunina ngui kuri atumia, riu ahuthiri a nenda cia ukinyaniria na makiria mbeu njithi ni moritio kwihuga gucungirira ngui kuona undu uyu no umatware hatikaini cia kiwatho. Trolling ira happen online nira affect andu mentally, no muthi turariria maundu kuria mundu angiona msaada, where can you find support nigetha uteithio kumenya uria ungika we menyerere no hote ningi kuoya hatua ya kisheria ya kuhakikisha ya kwamba andu aria maragwikira maundu ta mauri ni marihiria mehia mao. Riu turenda gusensitize andu tumamenyithie atiriri, ona riria mundu ekoya mbica yaku kana koya details ciaku na agaci release online, rigi wa muheire in confidence akikuhura mbica in private na agithia agici release online, sheria iruga uguo ni uru na hatua no yoerwo mundu ta ucio no huo kana kurihe damages. Riu turenda andu mamenye atiriri ati your personal data needs to be protected. Anyititemi matiganite akuruira ihoto cia atumia aria mekoraga hatikaini cia kunyororio kana bara makiuga uthunduri ukinyaniria-ini wa kiriu ni utumaga andu aingi mage kuona kihoto. Na hihi mundu angikora hatikaini ya kunyororio nenda-ini cia ukinyaniria ri agirirwo ni kuoya ikinya riririku? Kenyans have developed this very violent culture where we are very insultive, very abusive in our platforms, and the biggest victims of such incidences, of such violations, are always the women. Tukiangalia as per the reports, per the studies done by various governmental organizations, by various civil society groups, the biggest victims of such crimes are women. Oho arume magithingatwo gukorwo muhari-ini wa mbere hari kurwa na thina uyu uria uri nenda-ini itiganite. It's a very big challenge in terms of reporting because it is pegged on the social media platform that is being used. Because, for instance, I can maybe want to report someone who has trolled me on Facebook, but you know it will take Facebook to acknowledge that, to be able for you to
to be assisted. And then too, of course, there are legal procedures because we see these acts being there, and also there are enforcement policies. The media platforms icio ona cio cikoragwo na njira yacio ya ku report in case somebody violates you online, you can report to the social media platforms. Na wena option ningi ona ya gwika atia ya ku block mundu tocio nigetha uimenyerere we mwene na make sure ati maisha maku matiratuika affected. It is just an amendment or I expand certain provisions iria ciariho watho-ini wa 2018. Riu Akenya makiurio guthoma watho wa nenda-ini uria wathondekirwo wero na gwikirirwo kirore ni mutongoria wa bururi niguo gwithemana na uhuthiri wa nenda utagireire. Ngiribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Wanjeri wa Kariuki. Family mwe kuma itora-ini ria Ithingu gatondo ya mohuro ikoretwo na kiagago thutha wa kwaga mbeca cia guthika umwe wao uria mwiri wake ukoretwo mochari-ini kwa ihinda ria mieri iri ni undu wa biro kuneneha. Andu a family no maugite ni mendetie kiria giothe menakio na gucanga mbeca hatari na umithio kuona matire marahota kuhingia mbeca iria irendekana niguo mwiri wa mwendwa wao urekererio. Neikari itura ria Ithingu gatondo ya muhuro makina nyimbo cia guthuthira ngoro mucini kwa Helen Wairimu ria wahurukire mweri-ini wa kenda na gutiga family yao na arata na maithori. Kuringana na nyina wa Wairimu Rose Gathoni, Wairimu ahurukire ri thibitari-ini nene ya KU akirigitwo na agikorwo agitiga bili ya thibitari ya makiria ma ciringi milioni 2 iria andu a nyumba na arata mageretie gucangithia no itirakinyanira. Gukarita ria mbere na makinoga tondu riu twamerire magieterere tondu twagithie kuria kwiaria kuria turerwo tuongerere mbeca icio kana tuigirire taito nie ndamerire nie ndi na taito na rugendo ru rwa Wairimu kuma riria akuire ni rugendo rumwe ruritu muno mwena wa family ni ruritu pio ona andu aitura ni moyo uguo na makanyitwo ni undu ucio na makarituhirwo koguo kuma hingo tutiika macakaya turagika macakaya na no mbeca tukuhuthira tukira Ngai agatukinyaniria muthenya uria agatukinyaniria. Mwari wa Wairimu akiuga makoretwo makigerea ihinda irito kuona ni mieri iri riu kuma ria mumwe wahurukire. Ithu turakaira andu a mendi mwega moke matuteithie ni twekire harambe na tugegeria gwita aheshimiwa na tukimanengera kandi cia harambe no tigana kuona kindu riu turakimakaira na tukamathaitha moke matuteithie. Ithu nginya ni twarwarire pressure mami akoretwo emurwaru muno ni undu wa kiha kia my sister. Ithu twagaikaira Uhuru ona President Ruto ukorwo ugituthikiriria o kuria uri uigwe ikaya ritu ni uri andu matina kindu mihuko kwa ihinda riria gwikarite gutire kindu tutina andu matina kindu mihuko andu mokire makinoga kiria mundu ari nakio akineana matire kindu riu nikio utarona gukuhama. Ndirahoya andu a wendi mwega moke matuteithiririe nigetha turihe biru ino na nigetha tuhote guthika mwana witu ona andu aitura nao makinyirwo ni magena uhoreru tondu andu aitura ri ni makoragwo matukanirwo biu makarigwo kana ni mbi tukaira andu a wendi mwega takagombe na nwe twamwarire raini tukimuthura oke agundie mai mwana wakwa ndimu. Andu a nyumba no makiuga mari na nditi nene na kuria andu mangi makuatha mamateithiririe. Tukoretwo twina uritu muingi muno tondu mami tutire tuhota kumuthika ni tondu wa biru ikora ni biru ire tukorwo nayo KU. Ndirahoya andu a wendi mwega moke matuteithie nigetha tuhote guthika mami ngoro citu cikorwo cinamite tondu wa mami tutire tuona thayo soso ni arwarire sukari na pressure. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Mathew Ndung'u wa Mbugua. Rugano rwake hau na nitugukihoka ati ni gukugia na andu manginyita itemi na hihi murigo ucio ugiteithanio kwaurwo. Hau niho tugwikira gaturumo mohoro matura-ini utuku wa umothe no ni ngwenda ngwire ati cihanda thaa ithatu turi ona mangi maria turagithio na mbere na guguthagathagira no ni ngucoka haha gukunengereria ndugathengie mutambo ikare ro hau tondu wa tabarira iria cigukirumirira ni ngatho tucemanie thaa ithatu.
Kameme TV, muthegi wa ruriri. Gĩcigo kĩa Mount Kenya nikio gikoragwo gitongoretie na uge wa no ugutuika mutongoria wa bũrũri kumana na wĩingĩ wa aikia a kura. Wale wote walisaliti jamii yetu, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Tutashinda ama tutashinda?